Nĩ athuri a mwaki wa ihũa Gĩmathĩra makinyitanĩra na ciana mĩthako-inĩ ĩtiganĩte kuma mĩthako ya mũbira, kũgucia mĩkwa, ndati hamwe na ĩngĩ igongona-inĩ rĩa athuri rĩa kũhinga mwaka. Mĩthako tukamuonia handũ wa kũnyua ndawa cia kũrebia, handũ wa kũnyua njohi, no eke maũndũ mangĩ marĩa mangĩmwehereria kũgwa mĩtino-inĩ ya njohi. Athuri aya makiuga moete ikinya rĩrĩ thutha wa kuona ona thengia wa makinya marĩa athuri makoretwo magĩkinyũkia mwana wa kahĩĩ ndarĩ etĩkĩra kũhingũka ngoro biũ na gũtarĩria mathĩna make. Athuri nĩ marenda kuona ciana ciao nĩguo imakuhĩrĩrie mũno makĩria, matikonage ta marĩ ona manyina ta mamehereire, kana makona ta hihi athuri marĩ o hihi njohi-inĩ na atumia nĩo mena ciana mũciĩ, mwana agatuĩka ta mwana wa mũtumia, handũ ha mwana wa kahĩĩ akũre na mĩtugo ya mwana wa kahĩĩ agakũra na mĩtugo ta ya kairĩ. Athuri acio nĩ mekĩte maũndũ mega na magakenia ngoro cia atumia aingĩ, tondũ nĩ tuonete ũgarũrũku wa athuri aitũ arĩa manyua njohi magakoma mĩtaro, rĩu tũtiramona. Mwana ũyũ angĩkorwo ena kaũndũ angĩenda kũria ithe, angĩenda kũria mamawe, nĩ akuona mamawe nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ kana ithe nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ, na nĩ akũhota ku-interact nake na maranĩrie na nĩ makũiguana. Maugĩte makoretwo magĩtara anake na airĩtu aya ũndũire wa Mũgĩkũyũ, kuona aingĩ makoretwo makĩhĩmbĩria maũndũ ma athũngũ. Nĩ gũkenanĩra tũrakenanĩra, ti ũndũ twĩkaga kaingĩ, no nĩ ũndũ tũracoka rĩu gwĩka. Ũndũ tũtionaga hĩndĩ nyingĩ fathers na sons makibond all the time, ũkona rĩu father nĩ atiga gũtuĩka figure very serious, ũkona rĩu nĩ aratulia, yani thaa ici nĩ arahota rĩu kũrelax na akaria na mwanake wake akamũtara. Nĩ ũndũ mĩaki mĩingĩ ya athuri ĩthingatĩtwo kũhĩmbĩria nĩguo athuri na nyakenyua mahota kumanĩria ngoro na rika rĩrĩ inini. Tũkorwo tũgĩka matũũra-inĩ maitũ mothe ma Nyeri County, no tũkorwo tũgĩteithĩria mwana wa kahĩĩ nĩgetha agatuĩka wa mbere wa kwĩĩtĩkĩra mũtwe wa kerĩ, mĩtugo yake ĩgakorwo ĩrĩ mĩtugo mĩega. Tũkaririkana atĩ itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Nyeri County nĩ rĩkoragwo mũritũ mũno nĩ ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia, na rĩrĩa tũratindania nao haha nĩ tũmakorwo makĩrorera. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyeri, njĩta Thĩũri wa Mbogo.